wakina mama wa jeshi, watoto wetu, thank you so much for coming to support our Betty. Betty, she knows where we started when we were all single, when we were girls. Hakuna mtu hapa unaona alikuwa na mtoto. We started like almost the same time. And these children you can see here tuliwazaa wakati moja. And we used to stay in a village called Moi Air Base. Sisi ndio tulikuwa tunapikia wazee, mnaona side hizi, mnaona vile wako wanajeshi, Air Force guys. Tulikuwa tunasikia ndege ikitembea juu, tunajua this is the guy. These are our guys. So you can imagine as young as 20 and your husband is a pilot. The feelings we used to have. Thank you so much guys. And hawa ndio tulikuwa tunapigia viatu, tulikuwa tunashindana kupiga rangi. Kiatu ina shine, trouser inang'ara, kukata nyazi, kukata kila kitu. Si ndio akina mama? So we really appreciate. Siku hizo hatukuwa na Batman, sisi wenyewe ndio tulikuwa Batman. Alafu majioni tunakutana mess, kulikuanga na ladies night. The extensions, kila mtu hapa alikuwa na extension 1540 something. Are you there? Umefika? Nani unaona hapo? Tatengeneza meza. We remember Reshan who passed on. Yeye ndiye alikuwa anatugojea hapo wakiwa na getahi. Tukikuta watu wawili mjue ni asubuhi na mapema, wazee watatukuta wakienda kazi. Reshan anasema msijali, mimi ndio boss. Washa waende kazi, kunyweni kitu, baa ifungwi. Sisi ndio bar ladies. Tunashafua huko. Waiters wanasema walikuwa wanatuona, waiters wanakuja wanasema, these ladies have come ni paka che. Ukikuja kama umeolewa ukiwa very young, tunakuambia wewe uko na barua. Do you have a letter? Do you have a visa of coming here or joining us? Anyway, that is how we lived with Kano Gitahi. Gitahi alikuwa mtu wa rumba, mtu wa gala music, and that's why you can see so many musicians here, and that's why you can see so many people here, because Jay was a wonderful, wonderful man. You can imagine closing a bar at 6. So what are you talking about? Dancing and all that. Thank you so much. Bye. Na macio kana leu nĩ igongona rĩa mũico rĩa Kano James Gitahi rĩrĩa rĩrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Manzoni kaunti-inĩ ya Machakos, na nĩ njũĩ riboti nĩ ũkorwo ũkĩmĩamũkĩra wega na njĩra njandandũ kuona makĩria mohoro-inĩ maitũ marĩa makũrũmĩrĩra. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũmbunge Sabina Chege nĩ orĩtie thirikari ya bũrũri ya Kenya kũhetũkĩra ministry ya ũgitĩri makĩria kamĩtĩ ĩrĩa ĩrũmbũyanagia na maũndũ ma nja wa bũrũri kũhĩka kwaranĩria na thirikari ya Vietnam igũrũ rĩgiĩ gũtuĩrwo gũitwo kwa mũirĩtu ũĩkaine ta Margaret Nduta kuma mwena wa Wĩthaga gĩcigo-inĩ bunge gĩa Kĩharo kaunti-inĩ ya Murang'a. Nduta rĩu atigĩtie thikũ nini aitwo kũringana na watho wa bũrũri ũcio thutha wa mũhuko ũrĩa augaga anetwo nĩ mũndũ amũkuĩre kũnyitwo na ndawa cia kũrebia mũthemba wa cocaine. Victor Kĩnuthia nĩwe ũkoretwo akĩrũmanĩrĩra na ũhoro ũcio na nĩ aratarĩria. Tuĩrwo kĩoho gĩa kũragwo igoti-inĩ rĩmwe bũrũri-inĩ wa Vietnam kwa mũirĩtu ũĩkaine ta Margaret Nduta wa mĩaka 37 kuma mwena wa Wĩthaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ gũtũirie bamĩrĩ yake na andũ a itũra na maithori kuona mũndũ aumagaraga bũrũri-inĩ wa ũgeni agacarie mĩaramano acemanirie na kĩũndũ kĩrĩa rĩu kĩmwerekeirie kaburi, thirikari ya Kenya yaga kwĩhĩka kũhonokia mũkenya ũyũ. Thirikari ngakĩmwĩra ũũ na nĩ kũmũhoya mũndehere mwana ũcio bũrũri-inĩ ũyũ, ona kaba mũke mũmuohere Kenya. Ũndũ ingiuma haha ndĩ Kĩharũ haha Wĩthaga na hote gũkinya ngorwo nĩ kũrĩa mũmuoheire Nairobi, na hote kũmuonaga ngonaga arĩ o muoyo. Rĩu thirikari mũgerie mũno mwana ũcio witũ ndakorĩre na kũu, twamũthaitha na rĩtwa rĩa Ngai mũmũrehe ona gũkũ kaboke arĩ mũgima na atũre ona akorwo nĩ ũndũ ũngĩ
no gutigathie uguo kurerwo. Nduta nginyagia riu augaga muhuko uria anyitirwo naguo wina ndawa cia kulevya muthemba wa cocaine anengeretwo ni mundu aikia indo ciake hau niguo ciothe ciganire atekumenya kiria githiini. Tondu uria aratariria ndamenyete niki arakua na nionete hatire kindu takiu uria ataraniirie na netwo ati ni mwanake witagwo Njoroge akimwira amutwarire. Riu nie kuma hau mwana ucio tutire twamenya uria ikaire tigane riu turakionire turetagirira ati Ngai no akamurehe. Sabina Chege. Mubunge wa guthukio Sabina Chege no rio hutitio ni ndeto eno ya kieha ni arikitie kumitengemania bunge-ini ya bururi na kuria thirikari ihike guthuthuria na kwaraniria na thirikari ya bururi ucio wa Vietnam mbere ya itua ria Nduta kuragwo rikinyanirio. Honorable Speaker, it is against this background that I request for a statement from the chairperson of the Departmental Committee on Defense, Intelligence and Foreign Affairs on the following. 1. Urgent measures that the government is taking to intervene and assist Ms. Margaret Nduta Macharia, a Kenyan arrested sentenced to death in Vietnam. And understand, Mr. Speaker, that the appeal was meant to be done by 12th of March this year. Makaya maya mamukiritwo ni kamiti ya ugitiri na uthuthuria wa maundu ma nja ya bururi no yo ni Major Bashir mubunge wa Mandera ya Rugongo. I think as I've earlier said that we have another statement and we will still bring them together first week after we resume from recess. Na kuona thiko iria Nduta hetwo cia gucokia cira riko cikirie guthira niguo uragwo kuringana na uria twireirwo. Speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula oritie kamiti no kuoya riboti ya Sabina Narua na mituki na gutigirira ni mateithia mukenya ucio. Yes, Sabina, hold on. Delbengi, take your seat. Mr. Speaker, I just wanted to humbly request that the committee should reach out to the ministry immediately because, Mr. Speaker, this is a death sentence that is facing a Kenyan. It is urgent. The deadline, I think, was yesterday, 12th. So even if they would not deliver the message, I know because you're going on recess, I would just request that this is immediately passed to the Ministry of Foreign Affairs so that they can start handling the matter and especially reaching out to the family who are on distress, Mr. Speaker. Major Bashir, get all of the statement, liaise with Foreign Affairs. Even as we are on recess, committees are working. Once you have any response, communicate with the questioner and bring a response to the House on the first sitting day after recess. Thank you, Honorable Speaker. Well guided, and I think I will get the statement and pass it on to the ministry so that we can get even an answer way before even we resume. Thank you. Sabina Oroho ni oritie thirikari guthuthuragia kambuni iria itwaraga Kenya mabũrũri-inĩ matiganĩte niguo ciĩko ta ici citikanecokere rĩngĩ. Prevent similar incidents from occurring in the future. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Kurumirira cieko cia andiki a mohoro gutharikirwo ni maabitha a borithi mahinda kwa mahinda makĩria rĩrĩa kwĩna ngahĩha. Rũhonge rwa borithi NPS nĩ rũrekereirie riboti ya gũkindĩra atĩ rĩu nĩ marĩgitagĩra andiki a mohoro amu wĩra wao no kũmenyithia mũingĩ marĩa mareyumĩria. Ona gũtuĩka ti riboti ya mbere gũteterithia ndũmĩrĩri ĩno, riboti ĩno yugĩte maabitha a borithi arĩa mekũnyitikana na mahĩtia nĩ mekuerwo makinya ma watho. Riboti makĩria na mwandĩki witũ wa mohoro Waithĩra wa Nduati. Mutugo wa maabitha a borithi kwagagia na gutharikira andiki a mohoro mahinda kwa mahinda makĩria rĩrĩa kwĩna mĩrũrũngano kana ndũgamano cia mũingĩ ũkoretwo ũkĩyumĩria ũndũ ũrĩa worotetwo nĩ honge itiganĩte amu kaingĩ nĩ rĩrĩa itigaga andiki a mohoro na nguraro kana hathara ya indo cia wĩra. Ica ikuhĩ mũrũrũngano-inĩ ũrĩa ũratabanirio kiumia kĩhĩtũku kanitha-inĩ wa Jesus Winners mwena wa Roysambu, maabitha a borithi arĩa matanyĩtwo kũiga ũgitĩri mahũrire na gũtunya mũhũri wa mbica wa Royal Media Services indo ciake cia wĩra oro hamwe na thimũ ũndũ ũrĩa ti mũgeni maitho-inĩ ma mũingĩ. JSU walikuwa wanashika vijana wakeka kwa gari, so nilikuwa napiga hiyo shot, wakanikujia, wamenitandika, wameniingiza pale ndani, wakadelete kila kitu kwa kamera na wamebaki na hiyo kamera. Rũhonge rwa borithi NPS nĩ rũrekereirie ndũmĩrĩri ya gũkindĩra ũgitĩri wao kũrĩ andĩki a mohoro ĩrĩa yugĩte atĩ andĩki a mohoro nĩ aruna aitũ agũtũteithĩrĩria gwetha kĩhoto na ũma wa maũndũ.
ithiete na mbere na kuga ati ni mamukirite mateta ma gukumithia ciiko ici cia maabitha a borithi na uthuthuria no urathie na mbere uria wi matena-ini ma muthia na aria mekunyitikana na mahitia ni mekwerwo makinya ma kiwatho. Ruhonge rwa borithi rukindirite ndeto ino riria ciiko ici ciihiriire na kuga ni rugutabania cikaro na andiki a mohoro cia gwetha kihonia oro hamwe na kumatia ndugu makiria. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati. Atho cia mwanya muno makiria mwandĩkĩti wa mohoro Waithĩra wa Nduati, na nĩ mwĩhoko witũ maabitha a borithi arĩa makoragwo maregenyekete mĩtugo nĩ makũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri ĩyo. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thutha wa atongoria a mũng'ethanĩro Kalonzo Musyoka na Martha Karua kũmenereria rũhonge rwa ũkui wa reri bũrũri-inĩ Kenya Railways oro hamwe na President William Ruto nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ mendetie mũgũnda wa aruti a wĩra a reri arĩa matigire wĩra ũkũrũ-inĩ wao na magĩtugwo na mũgũnda ũcio. Rĩu rũhonge rũrũ nĩ rũreganĩte na ndeto ĩno maugĩte mũgũnda ũcio ndwendetio na cira ũyũ ũrĩ igoti-inĩ makĩũria mũndũ o wothe ũrĩ na kĩũria kana nganja ciĩgiĩ mũgũnda ũyũ weterera maumĩrĩra ma igoti ta ũrĩa Ikua wa Mboci aratarĩria. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka na mũrunawe wa kĩama kĩa People's Liberation Party Martha Karua maugĩte mũgũnda ũyũ ũrĩa ũrĩ mwena wa Valley Road gũkũ mũciĩ wa Nairobi warĩ wa rũhonge rwa ũkui wa mũgithi nginyagia tarĩki 4 mweri wa gatano mwaka wa 2005 rĩrĩa ndundu ya mamĩnĩsta rungu rwa ũtongoria wa president wa ihinda rĩu Mwai wa Kibaki yaheanire mũgũnda ũyũ kũrĩ aruti a wĩra arĩa magĩte kũrĩhwo marĩhi mao ma retire nĩ Kenya Railways. Retirees were sent home by Kenya Railways without their pension. Kenya Railways, pursuant to a cabinet memo, vested in their retirement scheme this subject property. Maugĩte kũrĩ na hinya ũrahũthĩka kuma wabici nene ya kũhũthĩra maabitha a GSU kũrangĩra mĩgũnda ĩrĩa ĩretahĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ. Up in government who has the knack of grabbing public land is at it again. They have chased the poor pensioners out of their property on Valley Road, and the said property is now under police protection. Is trying to use state machinery to grab the land. I'm therefore once again asking Dr. William Ruto directly, come clean. Rĩu makiuga mũgũnda ũyũ ũcokerio ene kuona gũtharara kwa mĩtaratara ya rũhonge rwa reri nĩyo yaremirwo kũrĩha aruti a wĩra aya. This land was given to the retirees. Why? Because one of our state corporations, Kenya Railways, had mismanaged itself to the extent of not being able to pay their pensions. That's right. So they paid them in kind via this land. Kuri ũguo rũhonge rwa ũkui wa reri rũkiuga ndũmĩrĩri ĩno nĩ ya maheni. Mũgũnda ũyũ nĩ wa Kenya Railways. Mũgũnda ũyũ ndwaheanĩtwo kũrĩ mũndũ o wothe. Mũgũnda ũyũ ndwendeirio mũndũ o wothe. Mũgũnda ũyũ ũrĩ na cira igoti-inĩ na arĩa mahutĩtio maeterere maumĩrĩra ma igoti. Ndeto ĩno ya kũregana na kũhahama kwa mĩgũnda ya mũingĩ ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba ũrĩa ugĩte aingatirwo gĩturwa-inĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gatiba nĩ kũregana na mawatho ma kũhinyĩrĩria mũingĩ. Oho akiuga aingatirwo nĩ kũregana na ũici wa ĩka 400 kaunti-inĩ ya Kiambu. Oho akĩongerera atĩ ũici wa mĩgũnda rĩu nĩ ũcokereirie na rĩu aici a mĩgũnda merekeire Gĩthũngũri, Kiambu na Moro. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Thutha wa aikari a kaunti ya Kiambu gũkorwo magĩtetia mwakĩre wa thoko iria mahũthagĩra, rĩu gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi nĩeranĩire kwambĩrĩria waki wa thoko 5 cia kĩrĩu kaunti-inĩ ĩyo iria cigũkorwo irĩ kĩguni kũrĩ endia a thoko. Mwandĩkĩti wa mohoro Muthoni wa Wanyeki na riboti ĩno. Matongoretio nĩ gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũneana riboti ya ũrĩa marenda thoko ici cia kĩrĩu ciakwo, maugĩte no nginyagia kaunti ya Kiambu ĩkorwo na ũthiũ mwerũ wa thoko ici. Imwe cia thoko iria iratanywo gũthondekwo werũ nĩ thoko ta ya Gĩthũngũri, Kangangi, Wangigĩ, Madaraka ĩrĩa ĩrĩ Thĩka na thoko ya Gĩthũrai. Harĩ thoko iria ciothe cirakwo thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ tũraka thoko kũndũ gũgwĩtwo Thĩka Madaraka, nĩ tũraka thoko kũndũ gwĩtagwo Wangigĩ, nĩ tũraka thoko ĩngĩ kũndũ gwĩtagwo Kangangi kũrĩa Kiambu taũni, na thoko ĩrĩa ĩngĩ ĩrakwo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ĩno ya Gĩthũngũri.
thoko icio ingĩ ciothe hatirĩ kamĩtĩ na arĩa mahũragĩra biacara yao kũu tũtaikarĩte nao tiga ya Gĩthũngũri. Akiaria mũcemanio ũcio MCA wa Kiambu Town Francis Kiona augĩte wona thoko ya Kangangi yako nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ na kĩguni kĩnene kũrĩ aikari, kuona thoko ĩyo ateti makoretwo makĩmĩhũthĩra gwĩka kambĩini no maingĩra iturwa-inĩ makamĩriganĩrwo, na rĩu thirikari ya kaunti na ũnyitanĩri na thirikari nene nĩ maiguĩte makaya ma aikari. Mĩaka mĩingĩ andũ aitũ matũrĩte maĩrĩtwo thoko ĩno nĩ ĩgakorwo nĩ ĩgacenjio nĩ gũgathiũ tũkambĩrĩria kampeni ingĩ, na nĩ twakĩheo assurance nĩ timu ya national government ĩrĩa tũkiuma nao matongoretio nĩ engineer Njenga atĩ nĩ tũkũmĩaka na kahinda kanini mũno gatangĩkiria mĩeri 12. Nĩ ikinya rĩrĩa rĩkenereirwo nĩ MCA wa Kameno Peter Mburu ũrĩa onake aneanĩte riboti ya ũrĩa arenda thoko ya gĩcigo gĩake kĩa Madaraka ithondekwo na akahinyĩrĩrio ũteti ndũkaingĩrĩrio tabarĩra-inĩ cia mũingĩ. Twarĩkia gũsubmit designs cia thoko, especially thoko ya kũrĩa gwakwa Madaraka market, na njuge design ĩno ya thoko ya Madaraka nĩ twarĩ na mũcemanio na atongoria a thoko na magĩtwĩra haha tũkwenda thoko ĩno mũcenji haha hangĩ mũcenji haha hangĩ mũcenji haha, na nĩ tweka ũguo. Kĩndũ kĩrĩa gĩa bata ngwenda njuge, ithuĩ tũraiga tũtikũrehe siasa thĩinĩ wa thoko, na mũndũ ũrĩa wothe ũkũrehe siasa thĩinĩ wa thoko ũcio ti mũrata witũ, ĩyo nĩ thũ itũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Njĩtagwo Mũthoni wa Wanyiki. Nayo thirikari kũhetũkĩra rũhonge rwa ũthuthuria wa mbegũ bũrũri-inĩ nĩruo KARO nĩ rũrugũrĩtie mũthemba mwerũ wa mbegũ cia soya ũretwo SB19 iria irĩkũraga nginyagia kũndũ kũrĩa kũgũmĩirwo nĩ riũa inene. Mboco ici mũthemba wa soya cirĩoyaga kahinda ka mĩeri 3 tu mũgũnda-inĩ na irĩrutaga kiro gatagatĩ ka 800 na 1000 harĩ ĩka. Ũguo mũrĩmi arĩonaga ciringi 180 harĩ o igetha. Mũikarĩri gĩtĩ wa honge cia KARO bũrũri-inĩ Thuo Mathenge na maabitha angĩ maugĩte arĩmi a kaunti 24 nĩo matanyĩtwo kũgunĩka na mbegũ ici. Marĩtie hĩndĩ ya mathomo ma arĩmi ma thikũ 2 wabici nene cia KARO mwena wa Delview Kandara. We are saying from today we are going to take the na kwa hena demand nene muno makiria na kwira arimi ati kwena urimi tukugarurira twambie kuhanda indo iria cirateithia arimi, indo iria cirarehe mbeca kwi murimi na indo iria irateithia murimi, especially na variety ya soya bean irahandwo kundu guothe. Ikoretwo tukihanda soya bean gũkũ gwitũ Central, no rĩu KARO nĩ marutĩte mbegũ cia soya bean, na nĩ mũĩ soya bean nĩ irendekana mũno nĩ tondũ wa kũruta maguta ma kũruga, na no irendekana mũno nĩ tondũ wa gũtũmĩka thĩinĩ wa factory citũ iria cithondekaga irio cia mifugo. Nake mũrutwo ũmwe wa kĩrathi gĩa PP1 thukuru-inĩ wa PCA Gateway nĩ agũthirwo na gũkua gũkũ mũrunawe ũrĩa mauma nake agĩtigwo na nguraro njũru thutha wa ngari ĩrerĩkana yuma ya mĩraa kũmagũtha na gũcoka gwĩthara mwena wa Gathoge Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Kũngĩ nakuo o kaunti-inĩ ĩyo arutwo 3 arĩa magũthirwo nĩ rori makuanĩte na nduthi mwena wa Gĩbingoti nĩ mathikĩtwo mwena wa Ndia igongona-inĩ rĩrĩa rĩkũihũrĩtwo nĩ kĩeha. Andũ a bamĩrĩ na atongoria makĩmacakaya ta andũ mararĩ na rũciũ rwao rũmetereire. Boni Wathuku nĩwe wĩna ici cia kĩeha kĩa ikuũ cia ciana na arutwo Kirinyaga. Mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ nene ya Embu gũthiĩ Mwea nĩ thararĩte kwa ihinda thutha wa mũingĩ ũrĩa uma na matũkũ ya kũhinga barabara ĩno magĩtetia kuongerereka kwa mĩtino ya barabara mwena ũyũ. Nĩ thutha wa arutwo erĩ kũgũthwo nĩ ngari ya mũgũka ĩrĩa yuma ihenya-inĩ na kũraga mũrutwo ũmwe nake ũrĩa ũngĩ atigwo arĩ na nguraro njũru. Na kũringana na Lydia Wangeci nĩ mũrutani thukuru-inĩ ũyũ, mekumĩte mathako na ihinda-inĩ rĩa arutwo aya magũkĩraga barabara, no ta mũtugo mambaga kũrũgamia ngari mĩena yothe na ngari mũthemba wa Probox ĩrĩa yuma ihenya-inĩ yoke gũthiĩte ciana ici na gũcoka gwĩthara. Ona mũndũ mauma marũgamĩtie ngari cia mwena ũyũ ikarũgama na cia mwena ũyũ ikarũgama, no ndereba ũcio akotũrĩka okabetũkĩte overapu ngari ici cingĩ okabetũkĩte abetũka na ciana, ona mwarimũ kora na agucie ciana ici cingĩ, unfortunately igĩrĩ ciakora nĩcinagucikia mwena ũyũ. Umeshindwa na kazi, tunauliza IG wa polisi akiwa Nairobi, suhamisha watu wako wote Kirinyaga County, kwa sababu vijana wetu hawataisha hapa Kirinyaga tukua na polisi. Gari za miraa zinatugongaga kila wakati. Proboxes zile zingine za Meru zinatumaliza pale pande ya Mwea. Na kwa mwena wa Kinyake Road kaunti-inĩ ya Kirinyaga arutwo 3 arĩa magũthirwo nĩ rori makuanĩte na nduthi nĩ mathikĩtwo igongona-inĩ rĩrĩa rĩkũihũrĩtwo nĩ ihoru inene.
ni undu wa we wothe ukoretwo gioka thiini wa gikaro giki ni tukoretwo na ihinda iritu muno ni tondu undu uyu wekikire ni undu urai na igutha inene. Andu a bamĩrĩ aratoro hamwe na atongoria magĩcakaga kuongereka kwa ikuũ iria ikoretwo ikihanĩka kaunti-inĩ ĩno igĩkuruhania ciana kuona atĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 3 rĩu arutwo matanyihĩire 9 nĩ morĩtwo nĩ mĩoyo yao. Ndu mutino no ukore mundu o wothe. Mutino ti mubango, aciari aya matiamenyaga. Ciana macirekereirie nĩ moigua kĩmwana kĩrĩa gĩkwaragia hagĩkuaga mabanganĩte mathie makenjo getha makenia aciari. Cio nĩ ciana citũ nĩ mahũa maitũ na njuge poleni sana na no ngwenda kwĩra andũ arĩa mena nduthi ndĩmahoe tu na gĩtĩo matigacoke kuoya nduthi ciao kũnengera ciana tondũ rĩu maũndũ maya nĩ maũndũ maritũ mũno matũkora nĩ kĩeha kĩnene mũno nĩ kĩrĩro kĩnene mũno na nĩ maũndũ tũngĩhota gwĩthema okorwo no twĩmenyerere. Nĩ morĩtie watu wa thibitarĩ ya gũtangĩkĩra mĩtino mwena wa Sagana ĩrĩa yeranĩirwo nĩ thirikari kũrũmĩrĩra waramio wa barabara ya Keno Marua ĩrĩkĩrĩre. Thibitari ya trauma yeranĩirwo nĩ thirikari kĩrĩa gĩakwo no wega ĩkorwo ĩgĩakwo tondu korwo thibitari no ĩkorwo ĩbakuhĩ trauma center no yakagwo barabara ĩgĩakwo Thagana kwekika kaundu bau nibo tungitengeria andu bandu bakumatengeria Karatina kana kumatwaraga health center hici cia Kirinyaga kana nitwigute uteithio munene muno tucemanagia naguo. Handu-inĩ ha Inooro TV kuma Kenya Kĩirũndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Thaa mũgwanja na ndagĩka 21 twambe tũikĩrie no ndũgathiĩ kũraya nĩ tũracokereria. Hoyagai atĩ Ngai wa Mwathani witũ Jesu Kristo o we ithe witũ mwene riri amũhe roho ũrĩa ũkamũhe ũũgĩ na ũguũrio nĩguo mũmenye Ngai wega. Kiumia gĩkĩ tarĩki 13 mwaka ũyũ nĩ tũrurumũke hamwe thĩinĩ wa rurumũka tũheo kiugo kĩa muoyo nĩ Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 1. No uririkanie Ngai ũmwĩre Jehova Ngai ririkana merutĩra makwa. Nyitanĩra na Bishop Peter Gatimo kuma kanitha wa Apostolic Faith Church kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2. Ũtanoima nda ya maitũguo Ngai nĩ agũtheririe na agĩkwamũra ũtuĩke ũndũ mũna. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ũngĩenda gũtuĩka njorua ya mashini nene kana heavy machineries, ũka gũkũ Kilimambogo Highways Building and Technology. Thukuru rũtambuurĩtwo mũno nĩ iganda gũkũ na nja wa bũrũri. Ũka ũthomere courses ta plant operator and driving, instructors training, stone cutting, borehole drilling training na ingĩ nyingĩ. Apply kũhĩtũkĩra thimũ online kana tũcerere Thika Garissa Road, Mogoga Stage. Kilimambogo Highways Building and Technology, the power to move. Women are the pillars of society, breaking barriers in the workplace and their communities. This March, as we celebrate International Women's Day, Viusasa honors and applauds the incredible women in media and entertainment. Their work enlightens, inspires and adds meaning to our lives. People of influence. Happy International Women's Day from Viusasa. Planning the
perfect Easter and April school holiday getaway, make unforgettable family memories in Dubai in a View Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5-night stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks, Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Twacokereria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera mathukuru ma andũ kĩũmbe ma kũheana kothi cia ũrigitani bũrũri-inĩ rĩu marenda thirikari gwĩtĩkĩria arutwo arĩa marenda gwĩka kothi irahutania na ũrigitani gwĩtĩkagĩrio gwĩcagũrĩra thukuru cia kothi iria mangĩenda gũthomera iria irĩ rungu rwa rũhonge rũrĩa rũcagũragĩra arutwo university na thukuru cia kothi iria megũthiĩ. Arutani aya marĩ rungu rwa ngwatanĩro ya MTI maugĩte harĩ bata wa gũthũrimwo werũ kwa mũbangĩre wa mathukuru ma kothi ici mũtaratara-inĩ wa thirikari toria Aningige wa Nyamu aratarĩria. Orĩrĩ thirikari ĩkĩrĩire mĩario ya kũhingũra mĩeke ya mawĩra nja wa bũrũri na makĩria kũrĩ arutwo a mathomo ma ũgima wa mwĩrĩ na ũrigitani. Arutani a mathomo maya cukuru-inĩ kĩũmbe nĩ marathingata thirikari kũgĩe na wĩiganania mathomo-inĩ ma kothi ici cia ũrigitani, na wĩiganani ũyũ marenda ũhĩtũkĩre arutwo kũheo mweke wa gwĩcagũrĩra cukuru iria mangĩenda gũthomera ona angĩkorwo nĩ cukuru cia andũ kĩũmbe ithenya-inĩ rĩa gũcagũrĩrwo nĩ thirikari mĩeke macukuru-inĩ ma thirikari ta KMTC na university ngũrani. Fata nĩ ikorwo irĩ rungu rwa rũhonge rwa KUPS and below, D+ and below. So we want to urge the government to consider the colleges also to be able to check on the cluster. It's a problem with the cluster subject by the boards, what they are regulating. And when the course is there, you find many colleges are not able to get students because the classes are very low. If you look at the results which come out every year, around 25% only are the ones who get C+ and above to go to the university. What happens to the other ones who are below? You find that many of them go to the technical colleges. We want to see every Kenyan child and every Kenyan obtaining or procuring quality medical education. Parents do not know where to take their children immediately they finish high school. It's because they get low grades. We are talking about grades of D-, D and D+. These students, sometimes they feel like we have nowhere to go. But as Amti Kenya, today we are saying all our members, we are able to give courses under SIDAC TVET, whereby students can start as low as artisan, that is a D-. They start at artisan level 4. After that, the students are able to upgrade. Maugĩte atĩ arutwo othe matingĩiganĩra macukuru-inĩ ma thirikari ma KMTC na university, noguo ona honge kĩũmbe cia mathomo maya ma ũrigitani na ũgima wa mwĩrĩ nĩ cia bata mũno harĩ gũtemera njĩra ya mĩeke ya mathomo na mawĩra kũrĩ arutwo arĩa maranyotera mathomo maya. Othe tondũ nĩ a Kenya na ithuothe nĩ tũrarĩha tax. Ona arĩa marathiĩ private colleges onao nĩ marĩhĩrwo funding, maheo funding o terera thiĩ public colleges. Thĩinĩ wa KMTC mĩeke ĩkoragwo ĩ mĩnini mũno tondũ andũ moĩ atĩ kũu no kũ mangĩthomera kothi ici cia thibitarĩ. No thaa ici kũhetũkĩra na SIDAC nĩ tũhetwo mweke nĩtũhota gũthomithia kothi icio cia thibitarĩ. Rĩu matige gũteng'era kũrĩa KMTC moke ona gũkũ TVET tondũ na thĩinĩ tũrathomithia kothi iria regulatory body nĩ ĩmwe, igeranio iria tũramĩkithia no imwe. Anyiti itemi aya marĩtie hĩndĩ ya kĩgomano kĩa anyiti itemi gĩa kwarĩrĩria mathĩna marĩa cukuru ici cia andũ kĩũmbe ikoretwo ikĩgerera na marĩa mangĩenda thirikari ĩkorwo ĩkĩmũrĩka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Aningige wa Nyamu. Nao ataramu a gĩthomo kuma bũrũri wa Kenya, Uganda na Tanzania marekereirie mũcemanio wao wa thikũ inya kaunti-inĩ ya Isiolo kũrĩa mararagĩrĩria ũrĩa mũtaratara wa gĩthomo wa CBC ũngĩagĩrithio ona mogarũrũku marĩa mabatiĩ gwĩkwo nĩguo mũbango ũyũ ũtuĩke wa gũciara maciaro mega. Mũcemanio-inĩ ũyũ ũrongoreirie kũrora njĩra iria ingĩhũthĩka kũingĩria morutani ma mũtũrĩre thĩinĩ wa gĩthomo ta mamwe ma mathomo marĩa arutwo othe mabatiĩ gũthomera. Aris Wangui wa Maina ena riboti.
Ataramu a gĩthomo kuma mabũrũri-inĩ mamwe ma Afrika ya irathĩro maugĩte he bata wa gwĩka mogarũrũku mũtaratara-inĩ wa gĩthomo wa CBC na makĩria ũrĩa igeranio irĩtungagwo nĩguo kũhotithia arutani kũmenya maũndũ marĩa arutwo mabatiĩ gũkorwo magĩthomithio. And so we are collaborating with the curriculum institutes across the countries. We are working on assessment because we know that what is assessed is what is valued. So unless national examination councils also adopt these kind of competences in their assessments, then teachers and schools will not, also know how to focus on them more. Maugĩte andũ aingĩ matikoretwo makĩmenya ũrĩa CBC ĩrutaga wĩra na ũguo he bata wa kũgathĩka mĩtaratara ya gũteithĩrĩria arutani kũmenya ũrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩruta wĩra wao. We need to understand how these skills are broken down, how these skills are assessed. They're different from the academic skills. And that is a skill and an understanding that we need to impart within the different actors within the system. So we've come up with a database of the tools. Sometimes a teacher may not be able to have the time to come up with the assessment that they need. Maugĩte mũtaratara wa CBC ũngĩhũthĩka wega nĩ ũgũkorwo wa kĩguni ona gũkĩra mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩkaga mbere-inĩ kuona atĩ he maũndũ maingĩ mũrutwo ekwĩgwatĩra igũrũ rĩa gĩthomo kĩa maratathi. That the community should come together and say, look, what are the morals? What character formation? What kind of person do we want to see? A person who is a medical doctor, but a person who has gotten the life skills and values. You train somebody up to university level, maybe they earn their degrees, but at the end of the day, they don't have those values. So these are things that we want to be encouraged. These are things that we want to popularize. Igũrũ rĩa ũguo nĩ mahinyĩrĩirie bata wa kuongerera mathomo ma mũtũũrĩre mũtaratara-inĩ ũyũ kuona atĩ nĩ ũgũteithia kũrũnga mĩtugo ya arutwo na gũteithia kũnyihia mathĩna marĩa bũrũri ũrang'ethanĩra namo ta njũragano na mbara cia kĩmũciĩ. For us really to eliminate gender-based violence, whether it is FGM, whether it is early marriages or even children getting children, the only solution from my own analysis and also based on research is some of these values that are integrated in the competence-based education. Oho aciari nĩ moretio matuĩke arutani ega mĩciĩ-inĩ nĩguo ciana ihote kwĩrutaga nao. But if you want them to have respect, you must show respect yourself. If you want them to be responsible, you must think, how will I be responsible myself as a father or a mother? So also parents don't see that this is the work of government or start, just challenging CBC. We can all work together. The little you can do to make your contribution is actually what is needed to make CBC succeed. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alice Wangui wa Maina. Naguo thibitarĩ mũnene wa KU nĩ ũkinyanĩirie mũbango wa kwambĩrĩria gũthĩnja na gwĩkĩra mũrwaru higo ĩngĩ, mũbango ũrĩa ũkwambĩrĩria thutha wa ihinda rĩa mweri ũmwe kumanagia na rĩu. Akĩaria hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa higo thĩinĩ wa thĩ yothe, abithaa mũnene wa thibitarĩ ũyũ Zainab Gura augĩte nĩ maambĩrĩirie kũharĩria arwaru arĩa megũkorwo makĩambĩrĩria kwamũkĩra ũrigitani wa gũcenjio higo. Oho ndagĩtarĩ Zainab nĩ ekĩrĩte mũkonde atĩ arwaru a higo marĩkoragwo magĩthĩnjwo na gũcenjio higo arĩa magũmĩirwo nĩ marũgamĩrĩirwo nĩ kandi ya ũgima wa mwĩrĩ ya SHA, akĩũria Akenya gwĩtĩkĩra kwĩyandĩkithia na kandi ĩno. Mwena-inĩ wake ndagĩtarĩ wa higo Njogu wa Maina akĩũria andũ kũrĩa irio njiganĩru na kũnogora icoka mahinda kwa mahinda nĩgetha gwĩthema mĩrimũ ya higo. Planning to start transplant. The SHA also covers pre-transplant preparations and tests. It also covers the transplant itself, both for the patient and the donor, and it also covers the post-transplant medication. So SHA covers that, and it is on that platform that we actually have patients who are ready to start the renal transplant. Andũ thikũ ici nĩ mendete mũno irio ici ciũkĩte, modern foods, na nĩkĩo tũrauga nĩ wega andũ marore kana indo iria cia ũndũire, okay, irio icio ciarĩ na value njega na nĩ ciagiragĩrĩria mĩrimũ mĩingĩ ya higo. Pia nĩ tũrenda andũ matigane na ũhoro wa kũhũthĩra thigara, tondũ thigara pia nĩ serious kana nĩ ithũkagia higo mũno. Nĩ tũrenda andũ ma maintain ũritũ ũrĩa wagĩrĩire.
Nareo itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria mathomo ma kothi cia moko kũrĩ andũ ethĩ bũrũri-inĩ, thirikari nĩ thingatĩtwo gũkinyanĩria mũtaratara wa kĩgĩna kũrĩ arutwo arĩa mathomagĩra makĩria mathukuru-inĩ ma andũ kĩũmbe kũrũmĩrĩra itemi rĩrĩa maranyita gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari. Nĩ rĩtana rĩikĩtio hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo 40 a kothi cia ũthaka na ũrugi thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Aberdare mwena wa Karati na kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kũrĩa gavana wa kaunti ĩno Mutahi wa Kahiga atũgĩrĩtie mũtaratara wa gĩthomo wa CBC na ũrĩa ũkũnyita itemi gũteithĩrĩria arutwo kũmenya mohoti mao ma o tene, itemi rĩrĩa rĩnyitĩrĩirwo nĩ mathukuru ma kothi cia moko kwa ihinda rĩrĩ. Capitation ithuĩta private colleges nĩtũraga kũneo no tuona ta university kana colleges cia thirikari arutwo makaheo marĩa ingĩ matuĩka overpopulated ĩgakuĩka compromise thĩinĩ wa quality, na koguo no kuga andũ a thirikari ĩtũmĩre mbeca nyingĩ bũrũri na nĩwagĩte mbeca gũthiĩ gwaka na ku-expand magatũmĩra billions of money, handũ wa gũtũmĩra mbeca icio moke matuhe arutwo matuhe capitation na ithuĩ to develop cukuru. CBC nĩ wĩra tũtwara direction ĩno ati uthome the basics, kumenya guthoma kwandika na kiria kingi ucoke otwiririo ni ati ongika tugutware njira yo tariu ni kone moe gatuika mutete mange andu arire njira yote tingituraga ingitetete ni ndigera pambana na muthamaki kuria rugongo tikite wira ta maita matatu different places na ni kothi njega muno tondu ni tutoithitie ona gwirugamirira nginya pocket money alafu kouja ona ifatire mbeca nini muno kwambiriria tondu to nginya wambirie na mbeca nyingi ati nigetha utweke ati no wina business. Nao ataramu wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga maugĩte namba ya arwaru a higo ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kuongerereka, makiuga mĩrĩre na mĩikarĩre ĩmwe ya andũ arĩa nĩmo maracũngĩrĩria kuongerera kwa mũrimũ ũyũ. Itua rĩa thirikari gũtũma andũ mohĩgĩrĩre maũndũ-inĩ ma mũthingi ma ũrigiti nginyagia matũũra-inĩ, na rĩo rĩrerĩkana kũhũra njeki mĩhang'o ya kũmenya arwaru a mũrimũ ũyũ wa higo ũtanehĩrĩria. Moni wa Thuku nĩwe wĩna icio. Thibitari-inĩ mũnene wa Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kwa arwaru a mũrimũ wa higo macemanĩtie na nĩguo kwamũkĩra ũrigiti rĩrĩ thĩ ng'ima ĩrecũrania ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ. Na kũringana na arigitani namba nene ya mĩrimũ ĩno kaunti-inĩ ya Kirinyaga na bũrũri ĩrongererekana kumana na gũcenjia kwa mĩrĩre na mĩikarĩre ya andũ. Thukũ ici cases iria irakinya thibitarĩ nĩ irakinya cases nyingĩ tondu ta gũkũ Kirinyaga tũkoragwo na dispensaries na health center nyingĩ na andũ maitũ from the grassroots level nĩ marabota kũthiĩ thibitarĩ magachekwa mũndũ oneke na thĩna wa cukari kana hypertension nĩ maratũmwo gũkũ referral center kuria turanjia gwika monitoring na tuga screen. Mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rwa gũthambia thakame thibitarĩ-inĩ ũrĩ Chonyaga nake akĩhithũria atĩ mĩikarĩre ĩrĩa andũ maraikara thikũ ici nĩ ĩracũngĩrĩria mũrimũ ũyũ kuongerereka na njĩra nene makĩria kaunti-inĩ ya Kirinyaga, gũkũ akiuga atĩ andũ no nginya methemane na mĩikarĩre ta ĩno. Na rĩu maita maingĩ tũrona thĩna wa diet kuria turakora andũ mĩrĩre ĩrĩa mararĩa ti mĩega, nĩ tũrarĩa starch nyingĩ mũno, alafu abuse indo ta njovi na indo ta thigara, the tobaccos. Nyaga ugĩte atĩ kuona atĩ thikũ ici kwĩna arigiti a CHP matũũra-inĩ, mĩrimũ ĩno nĩ ĩramenyekaga tene na andũ makahota kwamũkĩra ũrigiti kuma thibitarĩ-inĩ cia gĩkĩro gĩa thĩ nginyagia thibitarĩ-inĩ nene. 24% ya adult population nĩ marabatia thakame, cukari around 4%. Rĩu ũngĩoya andũ arĩa twĩnao Kirinyaga currently twĩna andũ makĩria ma 17,000 maranyua ndawa cia BP cia kwambatia thakame, andũ makĩria wa 4,000 maranyua ndawa cia cukari. Na rĩu nĩ tuonete improvement na ũrĩa andũ marathiĩ thibitarĩ thikũ ici andũ nĩ maretĩkĩra makathiĩ kũthimwo na magoka for referrals arĩa marenda ũteithio, na nĩ tũrabota kũrigĩrĩria kaingĩ andũ matikagie thĩna mũingĩ ũrĩa twĩtaga complications. Nĩ ũndũ ũrĩa abitha wa ũgima wa mĩrimũ ĩrĩa tagwatanagio Simon Kariuki akindĩrĩte akiuga atĩ no nginya mũingĩ wĩtĩkĩre kũgarũrĩra mĩikarĩre yao na nĩguo kũhukia thĩna ũyũ. Rĩrĩa ũrerwo ithimi iria ciagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo o mwaka ta gĩakorwo ũrĩa thakame ũrĩa higo ciaku iraruta wĩra ũgathimwo nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũnyihia andũ arĩa marwarĩte mũrimũ wa higo na arĩa menaguo kwĩna hope. Nĩ twatigire kũthiĩ magũrũ, rĩu no nyende ku encourage andũ mathiage wega makathiĩ magũrũ mũkaruta wĩra mũingĩ wa mũgũnda exercise nĩguo tũrigĩrĩrie maũndũ ta obesity marĩa matũmaga mũndũ agĩe cukari na akagĩa
hypertension ire ukage kathukia mbigo. Augite ati andu makiria ma 17,000 kaunti-ini ya Kirinyaga ni marakorwo makiamukira urigiti wa kuhaica thakame, undu uria ugite ati ni uracungiriria kuongerereka kwa murimu wa higo. Na ni wega muno makiria andu makageragia guka screening mbere ya maundu mabitanite, tondu ungimenywa mbere ni ukuthondekwa onote gukinyia gwa kuthi dialysis. Na ndacokeria ngatho muno mandagitari othe ni tondu ni matunyitire wega na moko na matugonia uria tugwika. Thina wa higo wambiririe ndamenya na high blood pressure, ndathi mundu na kari na high blood pressure, na neo affect higo ciakwa na ngikora ndi dialysis. Muingere gugithingatwo ukorwo muhari-ini wa mbere hari gwitikira guthie thibitari na niguo guthũrimagwo kaingĩ na niguo mĩrimũ ĩno ĩkamenyekaga ĩtehĩrĩirie. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Tugithii na mbere ni ati atimia 21 hamwe na ikundi cia mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kipkerion ya irathĩro nĩ mateithĩkĩte na rũni rwa kĩgĩna kĩa Uwezo Fund o gĩkundi gĩkĩamũkĩra ciringi 50,000 iria mabatie kũrĩha thutha wa mwaka ũmwe hatarĩ na gũciarithanio. Mũmbunge wa Kipkerion ya irathĩro Joseph Cherorot niwe ũheanĩte ceki icio hĩndĩ ya igongona rĩa kũhingũra wabici njerũ cia NGCDF iria ciakĩtwo taũni-inĩ ya Rodioni. Cherorot orĩtie ikundi iria ireketia guteithika na kigina giki mahuthire mbeca icio na njira njega niguo ihote kumateithia ro hamwe na kumacenjeria miturire guku aria makoretwo magiteithika na maroni maya makionania gikeno kiao na kuga ni makoretwo magiteithika na njira nene. Oho ni athingatite atimia na andu ethi mahuthire kanya gaka kweguna na ciringi milioni 14 iria iri kigina-ini kia Uwezo Fund guku akigweta mieke ya gwikuria iri igicigo-ini kiu. Tumekuja kupeana checks za Uwezo Fund katika akaunti yetu. Bado tuko na 11 million na ningependa kuhimiza wale vikundi ambao walirudisha katika hii pesa ya Uwezo Fund. Hii pesa unachukua na unarudisha bila faida. Ningependa tu kuhimiza hii pesa mmepata leo ya Uwezesha shilingi 50,000 ambaye vikundi 20 wamepata siku ya leo. Tafadhalini enda kutumia kwa njia makini na pia upate faida. Wakati unarudisha ile utakuwa na faida yako. Ningependa kuhimiza vijana wetu hata wale wa bodaboda mko na nafasi kuregister group na muje muapply. Ama namna gani? Hata wale vijana wengine ambao pengine wamemaliza shule mpate kuform hizo vikundi, maana this is the only way that we can assist you. Sisi kama wamama, wakati hii pesa imekuja kwa hizi kwa grupu zetu, huwa inasaidia hata kulipia watoto, tunafanya table banking, tunalipia watoto shule, hata tunarudisha zingine kwa mashamba na tunapata faida. Arũgamĩrĩria Sacco Kiambu mendekithĩtie thirikari ya kaunti kũnyitithania Sacco ciothe hamwe na gũthondeka iburi rĩmwe nĩguo kũgerera kũrĩ ũrũmwe wao makahota gũkũrania ũrĩa ngwatanĩro ya KUSCO ĩrekaga ĩtanatebebio nĩ ũici wa mbeca cia mũingĩ. Kũringana na arũgamĩrĩria Sacco Kiambu maugĩte Sacco iria itararĩ na KUSCO itinathingithio na mũthithũ wacio ndũhutĩtio nĩ wĩkinaĩ ũcio, koguo no megũthiĩ na mbere na biacara ciao. Arũgamĩrĩri aya a Sacco Kiambu mendekithĩtie kũgĩe na iburi rĩmwe rĩa Sacco ciothe cia kaunti nĩguo makahota kwĩramata na gũkũrania wĩra ũrĩa ũrarutagwo nĩ ngwatanĩro ya Sacco ya KUSCO ĩtanatebebio nĩ wĩkinaĩ wa ũici wa mbeca. Teithia igũkũ tondũ KUSCO wĩra ũrĩa ũrarĩ mũnene nĩ wa gũthomithagia Saccos iria irakũra ũrĩa ciagĩrĩire kwĩ manage. Rĩu no njũrie gavana etĩkĩre atwĩte ithuĩ tũrĩ andũ a cooperative na nĩgetha tũke tũcire tuone ũrĩa tũngĩgĩa na KUSCO gaitũ ga gũkũ Kiambu. Makiaria hĩndĩ ya gĩthomo kĩa amemba na gũkũngũĩra mĩaka 25 ya ũtungata wa Join Us Sacco itũra-inĩ rĩa Banana Kiamba, matarĩirie ũrĩa Sacco iria itakuruhanĩte na KUSCO itegũtebeba gũkũ makĩhe amemba ao mwĩhoko mũrũmu wa biacara ya kũigithia na kũhanda nĩguo makagetha. Ciũke together nigetha ma pool common resources mbeca cio wona cia purwo ni turikoragwo ona hihi Sacco area hihi tareka wega no tukoragwo hihi in a very big way to step in.
aigithia maugete guthingitha gwa KUSCO ni githomo kia uria maritwarithagia na mbere ithurano ciao cia kwamura atongoria. Ugakoragwo ati thigino ya muingi ni uramirwa na njira iria iho ni makinya to thirikari kugaga ni roya makinya ithu turenda kuona andu makiohwo na andu magithie njera. Gukiri uguo aramati a SACCO SASRA no mathiete na mbere gwika mathabu na kuheana marua ma uruti wa biacara uigithia-ini wa ngwataniro cia kuiga na gukombithia. Hakagia na mundu ura inform the board ati uria kurathi o muthenya ati haguka hanini board ni menyire CEO wa organization ni amenyire na negetha tuka rescue horo cio tanathie muno tutigakinye haria KUSCO rakinyire to ni kiha kinene muno makiria. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Nao maafitha a kamiti ya mihaka na ithurano guku bururi-ini maugite ati muthingi mwega wa kumenya bata wa ithurano ungianjiririo arutwo mari anini ni undu magutura marumitie ona maneneha makiaria hindi ya gutabania ithurano cia arutwo thukuru-ini wa Kirogoya municipality. Maugite undu uria mwana amenyare munini ndutharukaga na koguo he bata kuoyaga undu uyu o tene undu uria ministry ya githomo enyitite mbaru. Moni wa thuku ena horo makiria. Thukuru-ini wa Kirogoya municipality ni kwa mihango ya ithurano irokete gutabanio na niguo arutwo mahota gukorwo magicuka miti yao na njira ya wanagania guthura arugamiriri yao. No ta uria ithurano itabanagio hindi ithurano nene, kamiti ya mihaka na ithurano ya ABC niyo itabanitie mubango uyu kuri arutwo aya. Na muno twana tunini turutitwo gucagura atongoria ao ni undu munene muno. Nitui maturaga monaga uri makiuragia aciari ao kana aria akuru uria president acaguragwo, uria women rep acaguragwo, uria MCA wa acaguragwo, no umuthi mena mweke ucio. Maafitha a kamiti ya mihaka na ithurano guku bururi-ini maugite ati muthingi mwega wa kumenya bata wa ithurano ngianjiririo arutwo mari anini ni undu uria mangitura marumitio na maneneha. Horo uyu wa ciana gwicagurira atongoria ao ni njira njega muno tondu in future aya neo leaders aria turetereire makorwo makinyita itemi nene thiini wa bururi uyu. Kuringana na mathomo maria turamathomithirie ni turamonirie uigiririki wa mundu kana wa mutongoria thiini wa Constitution chapter 6 ukoragwo hana atia, na ni megukura moi mutongoria mwega ni mutongoria utari nao ungumania, ni mutongoria ukwendeka, ni mutongoria wina courage, na ni mutongoria ugukorwo akionia andu ao njira iria yagirire thiini wa utongoria. Uguo thiini wa mwana uyu ni turahanda mbegu ya utongoria ya quality cia leadership na quality cia mutongoria mwega thiini wa bururi. Maugite ati wona mwana amenya bata wa githurano kiri na waragania na wigiririku ni undu uria angitura huthagira ona wona akinya miaka-ini ya guikia kura ya bururi. Niguo tukona na student driven management school rira tutika maundu uria aciari uria arutwo marenda uria magikorwo makienda niguo makorwo magithoma uria kwagiriire makigwa ma involved. Maafitha a githomo makinyita mubango uyu mbaru makiuga ati arutwo ni makuhota gukorwo na wiyathi wa kumenya bata wa ithurano. Migomo mingi ya mathukuru yukaga ni tondu wa dissatisfaction kana kwa kuiganira kwa arutwo. Koguo student body area provided muno ni Education Act, Basic Education Act thiini wa Kenya wa involve aruto migomo ndigikorwo kuo tondu all the decisions ira mura make ni mwa involve aruto, koguo matingigoma. Handu-ini ha Inoro TV kuma Kirogoya kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni wa Thuku. Riboti yo ya mwandĩkĩti wa mohoro Boni wa Thuku kuma Kirogoya Kirinyaga nĩ gũtuhe kanya ga kũhumuka kwa rita rĩa kerĩ, ĩndĩ ndũgathiĩ kũraya nĩ tũracokereria.
Heritage Mabati tukwendagiria mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru na mathogora mubashirire. Oya kanya gaka twina special offer hari gauge 30 box profile na shiringi 450, Roman tile profile na shiringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Twina stock ungigura no kuwe muthenya oro ucio na delivery etari marihi guothe bururi-ini kwa ihinda ria mathaa 72. Uhoro ungi mwega ni ati wariha 50% hau twambagiriria mibango ya delivery na oho twina marihi ma kahora kahora. Tuhurire thimu 0746 7456 kana tucerere wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Karibu. Naitwa Kane gukuona. Nitakena. Ona ajoirie nako. Maheni. Yes. Tareke ona ningeone. Niki we. Niwe ngethie kwa Brico House ndiendaga guthumburu. Kumira na garaito ka Brico Homes. We na iko kuhana gate ndonajira. Etagwo Paul Waiganjo. Eastern Breeze Jos Kamala. Brotisha muigana wa 50 by 100 na iriganetie na thitima nene ya Ketraco Power Station. Thogora ne ngiri 480. Deposit ne ngiri 100. Balance uri hena meri 6. Oho twina broti mwena wa Royal East Kamakis na thogora wa ngiri 900 na Juja Farm ngiri 550. Ona kwenye huru gwa Kongo ne ngiri 200 na deposit ya ngiri 50. Kwa horo makeria tuhurire thimu namba 0721 077 077 kana 0768 822 007. Guku ni kuo Omega Mabati ugitwaro kundu kungi umenyewe matha iheni uria andu aigere maraka manyumba na nimegukwira ati mabati maria the highest quality ni Omega Mabati maticenjagia rangi na mena guarantee ya 15 years. Twina versatile Roman tile na box profile gauge 28 na 30 na maragita royal blue, charcoal grey, charcoal green na Masai red, roofing nails and washers, ridges and valleys, just to mention but a few. Dimone 0715334444 tusherere along Eastern Bypass Kamakis Corner kurigania na Total 3 Unit Plaza. Marubani wanashinda pesa 50 in seconds on Aviator ya Shabiki.com. Shabiki nimekuwa nikiona kwa mtandao, kitu ikaniambia hebu nijaribu pia mimi pia. Nilikuwa nacheza na 50-50. Order ikakimbia hadi 400. So wakati ilifika 400 nikakash out ya kwanza. Nikawa nimerudisha kiasi ile nilikuwa nimepoteza. Jirani alikuwa anabisha mlango. Mimi kutoka kuangalia jirani, kurudi napata order imekimbia imefika mpaka 1000. Hapo ndio nilikashia out. Baadaye ndio Shabiki wakanipigia simu wakashaya mimi ndio mshindi wao, but sikuwa nimeamini. Wakati walinitembelea ndio niliamini Shabiki kumbe ni real na nilifurahi tu sana. Win millions in seconds. Cheza Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Hihi we hau na ni urathineka ni mai. Magiline Solutions ni kambuni iria hurani hari kweja mai ma borehole guku Kenya na East Africa. Na riu uhoro mwega ni ati mari na mubango mwega muno wa gutoborera andu mai marihage o kahora kahora niguo uretwo borehole malipo pole pole. Riu ndwagireirwo ni kumakio ni mai broti-ini yaku, mugunda-ini, thukuru-ini, factory-ini ona kana mucii-ini. Imagine utoboreirwo mai urihage kahora. Na iyo raini etana neneha. Tengera Juja Town Magiline Warehouses, farafara ya guthie Juja Farm, kana uhura 0722 96 96 82, kana 0722 99 35 23. Magiline Solutions, solution for all your water needs. Watho ugite atia ni muthigari udicidaga borithi iria egugutwara wanyitwo kana watho urauga utwarwo borithi iria hakuhi igoti riria wagiriro ni gutwarwo kana borithi iria wagiriro ni gutwarwo niyo ya haria wikite atia uhiteirie borithi agioka kuri we ri ni akunyitaga ni erethaga ni ndi fulani nyumite borithi station fulani na mahitia maria ndirakunyitira ri ni maya. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial *544# or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel. A reason to imagine.
Wacokereria o ringi na riu tuingire iharo-ini kuria nyanake cia timu ya Gonya ya KCB rungu rwa coach Darwin Mukiza riu nimetikirite mari na uhoti wa gukorwo makirugamia arunao a Kabras umuthi magitungana ngucanio-ini ikireka ria semi final mbitikaini cia gikombe kia Enterprise Cup o ni ona thengia wao kumanura na pointi 25 kwa 17 weekend thiru ngarangano-ini cia Kenya muthia wa rigi ya Kenya Cup. Mukiza akiuga uyu ni mweke mwega gukorwo makirihiria kuri timu ya Kabras iria ikoretwo iyukitio hotani miaka na mithiru. Nayo timu ya bururi ya mubira wa maguru Harambee Stars ni manyitete thinga wiharire-ini wao ari mbere ya ngucanio igiri cia bata iria iri mbere yao. Stars na aria maratanywo kumagara ihinda-ini o riothe kiumia giukite tariki 20 magathaka na Gambia bururi-ini wa Ivory Coast guku thiko ithatu thutha ucio manyite ugeni Gabon. Athaki squad-ini ya Stars makiuga mari no hoti wa gukorwo makigarurania maumirira ma hau gabere niguo gukorwo handu hega kugata tigiti wa World Cup mwaka ukite. Kwa sawa, tumefuata maelekezo, vijana wako tayari kwenda kupambana, watu tunajua taski iko mbele yetu, na kila mtu nikidhani anataka kucheza, kila mtu anataka kucheza to qualify kama Kenya because ni dream yetu na tunataka ku represent our country in the World Cup in 2026. So mazoezi imekuwa poa. Coach akona ambition, which is a good thing, so he's always telling us his ambitions, what he wants from us and what he needs from us. So I'm looking forward to the coach's tenure, and it looks bright for Kenya, to be honest. Hau neho tugwikirira gaturumo ka Inoro Miaraho kuria riothe makinyaniria mutamburuko yo ona nginyagia we mwirore-ini gutwirorera ngatho cia mwanya muno makiria ende tigo kundererwo twakundererwo mathaa maitu makundera ni ria kwanjiteka gitonga wa Wambui gia na miaraho miega. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere Real Fruit Yogurt. Introducing the Smarter Bundle. Bundle imetosha. 30 GB monthly data, yani 1 GB daily. 400 minutes talk time to any network and free Airtel to Airtel. 100% rudishiwa on Airtel money transactions, bank to wallet, pay bills, and agent withdrawals. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial *544# or visit my Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call, Airtel Money. Airtel, a reason to imagine. Guku ni kuo Omega Mabati ugitwalo kundu kungi umenyewe mathai heni uria andu aigere maraka manyumba na nimegukwira ati mabati maria the highest quality ni Omega Mabati maticenjagia rangi na mena guarantee ya 15 years. Twina versatile Roman tile na box profile gauge 28 na 30 na maragita royal blue, charcoal grey, jago green na Masai red, roofing nails and washers, ridges and valleys, just to mention but a few. Dimone 0715334444 tusherere along Eastern Bypass Kamakis Corner kuliganiana Total 3 Unit Plaza.